athuri tathikĩrĩriai ria kuriha garama ya ureri wa ciana. Riu igoti rinene guku bururi-ini ni rikindirite itua ria riatuitwo ni igoti rinini thutha wa gutuika ati muthuri umwe uria utekũĩtwo ritwa riake ni tondu ugitiri wa twana ni akorirwo agituika ni magia twana na mutumia na gugicoka gugituika ni makigire na thina na agicoka akirwo ni igoti atuike ni arateithia ciana icio no ni aregire ona gutia watho ucio na riu ni kuragituika ni kurakiendekithio mugunda wake wendio nigetha thogora ucio ukorwo ukirihika wa muigana wa milioni 2.6 uria kuratuika wacokirio thutha kuma mwaka wa 2015 ni atariria kauga ati ciana ciake we iria igukorwo ona ikithie kuri Australia ni agukorwo hi akiuranwo nacio na ni arahoete igoti ati ni egukorwo atari na kindu thutha wa igoti gutuika ati ni riguite indo ciake ciendio na arathaithanaga kana arageragia guteithia cira wake utuike no ateanirio no mucirithania aramwirire atiriri we kwanja we mundu muru muno ona ndwagerera kuheo kanya ga kuiguo ni tondu ona nduri na gitio kigoti ona maundu maria wathitwo ndwikite atia ndwikite cirotiro ri ni twawikia nja riu no ugweka atia no ukuriha garama mugunda riu ni ugukiendio waya kwanirirwo no riu haria ikiri ingi ithatu kana karatathi gaka gatatu ri hena rugano rungi rwa mutumia umwe aratariria ati we ni akorirwo agikio ngono ni tondu wa gutika ati ni akuruganitio na wici wa thimu muthemba wa Samsung Galaxy oro undu umwe na ciringi 23,548 iria kuratuika ati aiyite kuma kwi mutumia ungi uretwo Irene Nanjala kuri Julai 29 no riu kuratuika atiriri we ni arathire mbere ya mucirithania ugwitwo Peter Ndege uria arataririe na arauga ati ni anyitirwo kia hinya ni obitha uria wari na uramati wake riria atuikire ati we ni akorwo agikio theru arataria kauga ati riria akorirwo akirega kuna uigeria ria obitha uyu gukorwo agituika ni arakituika ni aramuhuthira kimwiri ni akorirwo ati akimutharikira na akimugera ngero no ni kuratuikaga atiriri we areragwo ati nguraro iria wina cio ri wahuritwo ni muingi wa iya na arakiuga aca ni obitha ucio wa borithi wa ngerire ngero ino.